muno thĩinĩ wa thĩ na no mũhaka ũmũgitĩre na ũmwarĩrĩrie kũringana na hinya waku harĩa ũngĩkinya. Koguo ti ũhoro wa mũgate, nĩ ũhoro wa client. No cio nĩ mũkwandĩki. Rĩu reke tũke ũhoro wa gĩthurano. Kwenda maiga niĩ ndigũthurana. Rĩngĩ ndirakenio nĩ ndigũthurana he mũndũ kĩrago nĩ sitachaguana. Mũndũ ũcio ngĩmwĩra atĩa? Ingĩmwĩra nĩ thũ ya bũrũri. Okay. Oguo tu nĩ thũ ya bũrũri. Tondũ warega gũthurana rĩ ucoke ureke andũ mathure mũndũ, ucoke ũtũre ũrĩraga na ũtongoragia andũ kũrĩa haki yetu rĩ wagunina nake. Rĩu koguo rĩ make sure we nĩ wathurana na mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nĩ athurana, kaba mũhotagĩrwo kĩharo mũkauga nĩ twageretie na no taugĩte no ndũngĩcoka kuga haki yetu na mathĩgĩ na ndwathire gũthurana. Uguo nĩ kwendia kura yaku, na kura nĩ ũtũro, kura nĩyo democracy. Gũtarĩ kura gũtirĩ democracy. Tũthiĩ ũcine kura ciothe, nĩ kura kanyamũ kau tũthiĩ ũcicine wanona mũrorongo wanona indo ingĩ. Kura ĩyo nĩyo wathani wa bũrũri na nĩyo wathani wa thĩ. Koguo no tũrĩa ũngĩendia your birthright, kwendia kana kwa gũtũmĩra kene kwa gũtũmĩra your birthright, tondũ ĩyo nĩyo haki yaku. Na nginya constitution yugĩte public participation, ĩkari ũhoro wa democracy. Democracy mũndũ etĩkĩrio kũrũmĩrĩra kĩama kĩrĩa ekwenda na athure mũndũ ũrĩa ekwenda. Koguo hĩndĩ ĩyo wewe ũga ndũgũthurana rĩ wewe thũ ya bũrũri. Na kwa gũthurana nĩ ta gũthura mũndũ ũrĩa ũtarenda. Tondũ warega gũthurana rĩ aiko tuga tuma tũrĩa tũgũthuraga Kĩmani haha for example rĩ tũrĩa atatũ we warega gũthura gĩthimati ũrĩa ũtekwendaga ndakĩingĩra. Toguo ndio no wateithie ũrĩa ũtekwendaga aingĩre tondũ nĩ ũngĩkirie na okonguru yaku na mũndũ ũngĩ nake ũtanaikia kura nĩ ngĩrehire ũgarũrũku. Rĩu koguo rĩ niĩ ngiuga mũndũ ũrĩa ũtaikagia kura, na nĩ ndahoya ũheri harĩ andũ a Kenya, mũndũ ũrĩa ũtaikagia kura nĩ thũ ya bũrũri. Tiga kwĩ mabũrũri makorwo mendekithĩtie watho atĩ no nginya mũndũ athaikie kura, no Kenya tũtikinyĩte hau. Ndiĩ ndakĩigua hau ĩ kana no ngwĩre atĩ nĩ njũĩ biũ atĩ kũndũ kĩrĩa tondũ no ũkĩrware kana wonje kana ũkorwo kana kũgĩa na itũmi iria ingĩgiria wikie kura. But thĩinĩ wa katiba yugaga voting is a right, nĩ kĩhoto gĩaku na nĩ human right. Koguo ndũngĩgiria tondũ nĩ human, ũngĩgĩkĩrwo gĩtwo human right ndũrĩ hĩndĩ ũngĩgirio nĩ mũndũ tondũ ĩyo nĩ right, nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩa thĩinĩ mũno, hinya waku ũrĩa wa thĩinĩ mũno ũtangĩimwo nĩ mũndũ. Na nĩ basic human right. Basic human right. Koguo we ũngĩima hinya ũcio rĩ wĩthũ ya bũrũri. Na ndecukire kwĩna ateti na atongoria na andũ othe mararũgama iturwa rĩ makorwo na bata na ithuĩ kana thirikari ĩkorwo bata na mũikia wa kura hĩndĩ araikia kura na hĩndĩ ĩretia igoti rĩrĩa anga nĩ ikinyagĩra mũno ndona nginya gũruthe nĩ irathiĩ. Rĩu rĩ ta mũndũ ũcio tani ũkageria gũtirĩ kĩndũ atangĩkũhe hĩndĩ arenda ũmũikĩrie kura, no athi thĩinĩ rĩ ona thimũ yaku ndamenyaga nĩ yaũ, maragia nĩ ũcio ũrahũra twacemanĩtie kũ. Rĩu rĩ koguo rĩ na ningĩ ateti othe matigĩkĩmenya andũ othe arĩa maikirie kura, no ningĩ na andũ na a Kenya hau nĩ ngũmaruta mahĩtia nĩ macokete rĩngĩ kũhatĩrĩria ateti mũno na maũndũ maya meragwo chota Jeshi Keni. Ũndũ ũcio naguo nĩ ũrehete ungumania no kuongerera ungumania thĩinĩ wa Kenya tondũ kwĩ maũndũ marĩa magĩrĩirwo we wagĩrĩirwo your representative mũmbunge waku agĩrĩirwo nĩ gũgwĩkĩra. Na nĩkĩo niĩ hĩndĩ twatũraga na Ngengi wa Muigai angenagia mũno. Ngengi augaga we ndondũ mũke handũ ti njũke ndĩmũhe mbeca nĩ mũnjĩra ngo mũrĩa itũra rĩu nĩkĩ mwendete mũkwenda gwĩkĩrwo, ongo mũrĩa handũ hana nĩkĩ mũkwenda gwĩkĩrwo, no ti ũke we wĩ wiki wambie gwĩtia rĩu kĩrĩa. Na Ngengi nĩ atongoretie wega mũno na koguo na njĩra njega ya mũtongorerie thirikari ndĩngĩta kũndina na mũndũ individual ĩndire na gĩkundi nĩ mũgethondeka mwĩ gĩkundi mũkongana mwĩ gĩkundi. Ũndũ ũcio nĩ ũgũhota kũmũkinyĩria mabataro na ihenya, mabataro mothe
taru ona we hare umite estate ire we umite ri ndikana kura ikaraga ni estate ri ni ndire estate andu meka oguo yes ni magiaga na ciama taru tule Kiboko welfare kana Kiboko resident association ona toma kwa estate no kone itura taru ko ujiri horo asinede taru asinede ndero ko gejera te asinede do asinede la renjoro taru izio ta do asinede nitucamanitie na tukauga kiria turenda muno ri ne thitima riu mutetire tutigithi kumira okay tuhe mbeca twikire mihuko kana tugurire ki kana ki tukumira rehe thitima rehe riu ngone etagwo Kathambi na tumwirite tukamwira rehe etagwo transformer utwekire thitima uko sina date ucio niguo wendi witu tutikamuria kindu kingi yes na ngitete sina date joro kana moro joro tene niyo yari the larger molo niyo yari larger molo riu sina date ni joro na riu izwe Kathambi tutimwitagia kindu kingi andu asina date ni thitima na tubarabara turia twi hau guo tubarabara turekirwo twikiragwo maramu kana twekirwo mahiga o tu ni ndanyita athondeka ri access kuruta indo ciria twakuria ri na kumira barabara na kuruta arwaru njari yake ri agithondeka tu Kathambi riu ni witu atwikira thitima ni witu niguo no tutithiage ni ndi nyiki ngamwira takinuthia amwe ngirenda kina asha lirikana mwirori wa Inooro TV yatie mutaratara wa maundu maria tukotu kurehera o muthenya ge tukumenyeria ati muthenya wa muthi kwina githurano kinini gia kuria gicigo kia ubunge kia Kiamba kuria ni county ya Kiambu na oku county ya Kiambu kwina gicigo kingi kia Kabete kwina kurathwo MCA wa itura rigutwo Mugoga na nitwe nandikitwo mohoro ni tukotu tugikumenyithia kurathi na mbere hau kabere tukoreti na irwa nyambere na tumenyithia ni kuma na ngahe hani no ngahe icio ni cia kora cia thira na kura ni cia cokereria guikio na no tukoreti na murugutwo mundu gwetwo Harun Njoroge wa Maina na tumenyithia ati aria marahuranira mwe ni mathiite na mbere na magikagia kura kundu gutiganite o gugithiaga no horo cio wega nake ngikuga kariukia twira ati andu ni meimiritie na njira nene muno ni undu wa ithurano icio ciere tuko tukumenyithia na tuko tukaraniria na tukugeria gucarania na uri ngigetha matumenyithie uria kurathie na mbere na ugikorna kiuria giothe guku thiini wa studio kana kaundu ngenda guthererwo nako kegi horo wa mwathanire uhoro wa ithurano no ndumira namba itu SMS guku thiini wa studio ni 22 na no Facebook page itu ya Inooro TV live ni turakumukinyira na njira ya mtandao ni undu wa we utari mucie ukoretwo rege umagarite na ndona andu no marathi na mbere na gutuma ndumiriri mundu gwitwo kinthia wa gita mundu gwitwo Wilson Kihonge araiganira kena muno ne kuri gwitwo Kibishoi mundu gwitwo Msefo Ole Msofe arajira ni akena muno araigona kaba kura yake ngire yake aba ni angekena muno akiona amihura huria rukungure kumaririga kumihuthira no mweri wa no mwaka wa 2017 acio mundu gwitwo Kihonge wa Wanjiko na ni angenia muno ni uria amiandika haya mundu gwitwo Jana Njuru arajira andu aya marahoya kura ni mahenanagia muno na ni mahenagia andu aingi muno no kaingi muno inchi agatukanirwa agithii guikia kura ndikona riu kariko agathi kwandika hari ageciria hau naho atia ndakoragwo akihenania ni wiri wa ngoro wakinya kuo ri wikoraga ugati uria weciragia niguo guthiaga ri tiguo guthiaga to ni kuri mitaratara ya githirikari niguo na ni kuri hinya uria we na kana idea uria we nayo to ndo cio gwa kugayana mawira ma bururi wata kuthikugania gwa kabarabara ya Harami na ringi cio ni wira wa mubunge ti wira wako ogo we MCA no igwa ri we wona no kuna maragita no nduru wamenya maragita macio makoro moka ku atia na njira iriku no mundu tariu na ni njaragia hindi uranjitite hindi kindari horo wa MCA wa kusinede kurare kindu kiria nyonete andu mamukeneire muno ni kumarĩrĩria horo wa barabara tu tinani tugathogekirwo mahiga wega compact you know tariu wa Njohi wira ucio ni arutite biũ gukira wira uria twana na mbere iyo na tugaga ni uraruta to ni urathi kwarĩrĩria na akaheo budget kana gavana gekira budget na ki riu mundu to uyu horo wa gwetha kwarĩrĩria andu ake kwarĩrĩria tondu mbeca ti ciaku to rathi kumekira na ni ugwikona wewe na mbeca ciaku urutite ku
kawe mutongu atia na itigakiuma muko waku niguo uciruta kuria ciumaga ona mubunge ucio niguo uria munene muno makiria na ndiukite haha go campaign ra mundu no ni wega mundu eka wega akerwo ni eka wega yes tariu mujumbe wa gwitu kundu gwetagwo kujikaraga ndu gwikana kuria kwanyu kuria jikaraga Thika etagwo wa Jango wainaina wa Jango icio ni mwanake munyinyi na ni muruti wira piu no mbeca icio ti ciake na tiri ona tiri aheagwo ni uria thia ona gwi thirikari ni kamera barabara ino ni yacoretwo na yacorirwo hindi na ni eritwo ni gekirwo rami agathia akaria na andu acio agoka nake turi angihota gwikira na mbeca icio ciake 100 million agekira no igwa no utari waingira ku thiini ri ukamenya uria gwikagwo ri yani na githungu you promise heaven no hakinya ku na ndakwira ona uhoro wa makanjira hindi makoragwo me counselors kiria maundu maria meragira andu na kiria mangehotire gwika matuika makansela nikio angi maingiraga na hindi no angi maoka makarutwo tondu kiria meriria andu matiahingirie na matingiahingirio na nduthi ya maundu macio tondu resources cio na citire ku rutaria yuria ndiregwira tha mundu guthurwo ihinda riri tondu kahinda ga gukorwo ekite maundu ni mwaka umwe na nginya budget irari thome kugo mundu maingi atakora nginya me macerere ni guku depend na riri yes na utongoria wake ndu utongoria naguo ni wa mwanya tondu aikorwo fatato kindu kiria ukuhingia on the ground rege bururi ucio ni rari na thina wa security na no athie arie na thirikari na gucoke security no ukorwo andu matiraiguanaga na cokaniriria andu hamwe atume andu acio mendane na mambie gwika maundu ndumwe yani ari mpangirio wake riu ria ko organize kihinda giki na uria gutongoria andu leadership iki no itume acagurwo ona gutari project yakite na rigi agacagurwo rigi 2022 tiguo ndakiuga kuringana na maundu niyo na ikoni ndiracagurwo ri ndigite horo wa project acha thaici niki ni kubanga andu na kumatongoria na kumaiguithia maundu ria mathiaga kumathomithia ogonta katiba kumathomithia na kumonia njira mwerekeo tondu andu ringi matimenyaga marorete ku no mandu mangiona othe ni ramonereria njira ria agirire ri riu no nime gukurumirira ni ndanyita he mundu anjira atiriri cio ni njega muno na ni thengi ni gucemanyithia uria kurathi na mbere oni Sami wa Samtech kuria na Ikuru pipeline geithika muno na ona Jerry Beba ni akana undu uria thirikari ingika wa bata muno ni kuhe MCAs oyo ni horo wa BBI na ndikora twariri horo wa BBI tondu ucio wi igotine kwendaga gwiciria ati horo wa MC kuheo mbeca nigetha mote kuruta wira tutingeba kwaririria tondu nona horo ucio wiki rari ho thirikari katiba-ini ria iho thaici na BBI itari rahitukio kana gutari kurahitukio tutingeba kumiaririria tondu wi igotine na sori muno mundu gwitwo Jerry Beba JB ni undu wa ndumiriri yaku mundu gwitwo he mundu retwo Ramadhani Maina aranjira ati kundu gwitwo Yokohama Japan ndiramenya andu ngene meko makirorera meko makirora buri wa Japan undu wa mathako ma Olympics mara marorete kwambiriria to buri wa Kenya ni ukiri kuo ri tuko tukirumiria mathako na thengi muno mundu gwitwo Ramadhani Maina he mundu ngiraiga atiriri uhoro wa ithurano guku bururi-ini ungirora kuma hindi history ya ithurano ni ikoragwo na mathina maingi muno gutiri ni twakorwo na githurano gika tukane clean ever at clean ever gutiri mundu andu othe ni maiganira ni twakorwo ni tukoretwo nakio korari go 2002 hindi ya Kibaki Kibaki akiingira yari ngumo ya Afrika yes ni hindi ni ndakoragwo Zimbabwe yari ngumo ya Afrika tondu twikire niyo egukobio ni Afrika ngima githurano kiu ni kiari kiega na koguo tutingiuga tweka maundu ta macio twaneka na koguo kiria tungikite ni kuimprove na maundu-ini macio koguo hindi at least area yari outright gya kumirio Afrika ngima koguo nginya mwe ku Harare Zimbabwe twaragio ni atia mwekire niki mwahotire atia kwaja kweheria president wekanite miaka 24 na gutigio na haro kana ki ni twakumirio muno Afrika na konwo ati ni atonya ndege kuma State House na thi mucie gwake wataro woneka Afrika andu maruta gwa kia riu andu ni mathuranire kuria kiharo nuranyita ni mathire na mundu wothe aiganira ruka ingĩ na ukagira riri hindi ya kwina andu ari marakuhanirie muno tondu tarugara hindi ya 2002 Kibaki ahotire
gutire ndu ati ona mundu angihota gukararia kura no ri ndio koraga macindanaga na ngigithira mbire gutuma ndumiriri ya gwitikira na ni uhuru jitikirire tene na ni uhuru agitikira riu ri ndio koraga ati kwina ndio makuhaniriirie muno thini wa githura no ndu cio ngani gucoka kurehe ngai ni ndu anyamu retagwo trust ukariga andu makaga trust ati uyu ni ahota kana dana hoto riu hau ne hare hagathina tukirora uguo no ningi systems ingiruta wira tore wa jeri kairi tukagetagwo wa jeri gekugite ukorwo kwina nyamu ta gomitete technology kindu uta na gitika interview na kyo ngoni horo wa sava kana ki no irute wira ria agirire kurutari yo na ndu ngiagio na haya going forward ugo ajira horo wa technology ni kindu gia increment kindu ukakahora kahora going forward ugo ta hakinya handu mundu na taruno thikirie kura yakwa ndi haha netarwo thikiria ijoro gia wagiriji ndio ndathomagira Ruraya ri England mundu athia supermarket ukigura mugate ugacho ukoria ikiria nyamu ya kuvutira iko ugathi ugeka ka no avuti ugathi na mbere kugura mutu wa ngano na indo iringi na ni uvutire ni wega muno no ngurikania atiriri muno na atiri returning officer kana ki ni supermarket ni wega muno ngurikania atiriri muthenya wa muthiri cira wa Okodho bado ure mubunge wa amure gavana wa kule kuritwo Migori no urathi na mbere kuri igoti rĩa Milimani na IEBC no ragaria kuihuria ma commissioner maria no mathenya ma commissioners maria no rekenya mbegu tware kuri igoti rĩa Milimani tubete thikiriria hanini cira wa mundu gwitwo Okodho bado ure urathi na mbere kuri igoti rĩa Milimani muthenya muthenya wa gatatu kana cira cio ringira muthenya wa gatatu wanjiririe muthenya wa keri na ni ukoretwo gikiririo na gukarutwo mawira ni tuthikiririe uria kurathi na mbere igoti riu rikana Okodho bado athitangitwo na andu angi atatu magikinya igoti ni ndu wa gikuki ya mundu gwitwo Sharon Otieno gutikaga na kwiragwo ari muiritu mari ndugu na mundu gwitwo Okodho bado ni gavana wa Migori na riu muthio niguo aracokia thitango iria athitangirwo cia gukorwo ati ni umwe wale marakuruhanio na gikuki ya muiritu cio gwitwo Sharon Otieno rari muruto wa University ya Rongo twambe tuthie kuo igoti rĩa Milimani tigwe ni atia ciro cio kinyete nginya ha. That was PC Peter Koros. And the next entry, number 7. That is handing over of PC Simon Buria. Now, in the course of... Yes, your leadership. I'm just wondering, you talked about the signatures against the entrance? Yes. Yes, signatures against the entrance. I see from the evidence of the signature is Peter Koros. the signature. Yes, Peter Koros. Lady, that is where there was confusion. That is why he's not making it easy for us to be able to flow, because now our senior is going the entry and the signature. This is now okay. The other one was some confusion, and that is where I brought it out. So, your leadership, I'm just going to entry number OP 6 and 7, which were made at 18 hours. That is 6 p.m. and 7 p.m. 19 hours. Now, at 19 hours, who made... OP entries number 6 and 7 were made, right? Can you answer? 6 and 7. Who made number 6? He has to confirm. Okay. Number 6 was made by PC Peter Koros. And number 7?